Unaona vile wanapolisi walikuwa wanakuambia tariki 21 mweri wa kenda mwaka-ini uyu Harrison Kariuki Budi akiwa mehitwa ta MCA wa guthukio kurugamira andu aria mari na mawathe kaunti-ini ya Kirinyaga no undu wa mwanya wari njira ya cieko iria yahuthagira amu ndari na uhoti wa kwaria kana kuigwa wa mwanya muno kuri we uguo ni tukenete muno. Kariuki arutaga wira kaunti-ini ya Nandi agiteithia andu aria mari na wathe na niho wendi wake wa gutungatira muingi waumire na akihuranira giturwa kia MCA gia Karumandi mwena wa Gicugu no akihotwo ithurano cia wamurani kiama-ini kia UDA iri ndaigana gukua ngoro. Ndokire nomination ndendaga Karumandi MCA riu twari na andu atano mendaga giti kiu nie ngitwika number 3 number 3 out of 5 riu ndiaugire ati nindacindwo ningusarenda asa ndaugire ndathire na mbere na campaign ngikorwo ndanominatwo ku represent andu mena mawathe no aingira mbunge-ini no ya Kirinyaga rita ria mbere ni ari na guoya makiria hari uria rikoragwo akiaraniria na mbunge aria angi. Ndonire kana county assembly ni makuhe interpreter first time tondo nie ndi mundu wa mbere guko kuingira assembly tene matiari na mundu tocio no muthenya munene kuriwe wari tariki 21 mweri-ini wa kenda Akenya makimukungwira na njira nene ta MCA wa mbere kwamurwo atekwaria kana kuigwa undu uria utumite herie muonere wa andu aingi ati andu mari na mawathe matingitherema. Ndiria ndaingiria ngiona I need to believe in myself, I need to have trust. Koguo ndiroria andu othe mena mawathe tafadhali kindu kia mbere believe in yourself ndukathikiriria uria andu angi marakwira ati wewe ndungivota asa you can. Oro muthenya hindi ya cikaro cia mbunge Kariuki no nginya acangire ndereti na kwa ihinda riri amuritwo kamiti-ini ithano na kamiti-ini ya agenda niwe munini wa muikariri giti. Tukorwo tuki include andu othe makorwo mena rights makienjoy the fruits of devolution tandu ange ti ati aria maigwaga maka enjoy no andu ange magakorwo marathinika tu. Kwa ihinda riri Kariuki ndonaga utiganu wake na mbunge aria angi na amwe ni amathomithitie kwaria na cieko akiuga muoroto wake ni gutigira muingi wa Kirinyaga ni wagunika na makiria andu aria mari na mawathe. MCAs kuna ni maramenya basic sign language example hello ekago good morning ukwaje uhana atia koguo nindirakena muno riria marageria kumenya sign language ngweciria after a month tutikorwo na bata wa interpreter tondu nimekumenya sign language. Mutongoria wa ringi mbunge-ini no Murithi Kibenga augite Harrison Kariuki thiete mbere ya wathe wake na kwitikira undu uria utumite akorwo na utiganu na andu aria angi. Thoma ni athomete wega na akaiguithania na members na even in committee ile na ciori ni arahota go support na kuia the grievances cia disabled na gutetera andu aria mena mawathe nigetha at least meiguike. Very close tondu Harrison yokire adapt very fast ni tukiadapt ni tumunyitagirira ni atwiraga ona riu ni twambiririe kwambiria guthoma sign language. Uri mbunge-ini no ya kaunti ya Kirinyaga ndungihota gutigithukania Harrison na mbunge aria angi amu nginyagia mwikire wake wa maundu ni wa mwanya na kuringana na memba mbunge no akoretwo ari gikeno kurio na kionereria ati nginyagia mundu ri na wathe no akorwo agika wega gukira mundu ri na wathe. Tukiinikiriria mwaka uyu wa 2022 kuma cikaro-ini cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie.